Thacio gwone tha imwe gatigaria ndagika 23 umuthi ni muthenya wa Jumatatu ni mweri 28 mweri wa Oktoba. Maya magatheti tukembere na gatheti ya Githweri, gatheti ya Taifa Leo. Maya ni mamwe ma maria yandikite ne kaha motarangi. Watahiniwa KCSE na KPSEA waepuke wizi wa mitihani. Mchakato wa kuunda upya tume ya IEBC uharakishwe. Kushirikisha matumizi ya akili unde AI kutaboresha matokeo kwa wanafunzi. Wahudumu wa afya waanza mgomo wa mishahara ikicheleweshwa. Viongozi magharibi waupinga mswada wa seneta Kiengei. HFC Group yaruhusiwa kukusanya bilioni 6 kupitia mauzo ya hisa. Hofu ya hasara ndege wakivamia mashamba Mwea Kirinyaga. Familia ya mtoto aliyeteketea sasa yaomba msaada Nairobi. Mwanaharakati kushtakiwa kwa kosa la uchochezi Machakos. Kivumbi mlimani, nafasi ya Rigathi iking'ang'aniwa. Mshtuko, shule ikidaiwa inapanga kuiba KCSE. Mswada kuruhusu serikali kuiba wabunge wa upinzani wajadiliwa. ODM yaotea minofu zaidi katika serikali. Afueni, Gachagua akirejeshewa walinzi. Matabibu Pwani wataka shift isimamishwe. Magavana gizani hadi 2025 ndio wajue formula. Uhoro reto wali gatheti ino ni uhoro uyu no gakiandikwo na ugekirwo mbica ya Oparanya, Opiyo Wandayi, Jombadi na Hassan Joho na Bishara ila Odinga haudhi. Nekandikwo ODM yategea minofu zaidi maslahi. Mabadiliko yatarajiwa serikalini baada ya Gachagua kubanduliwa. Duru zaeleza mabadiliko haya yataadhiri hasa nyadhifa za uwaziri na makatibu wa wizara. Wadadisi wanasema chama cha Raila Odinga kinashinikiza kipewe nyadhifa zaidi serikalini kwa kusaidia kumtimua Rigathi Gachagua. Haya, maria me gatheti ni dena shina dena gatheti da toroshi ni romo the gatheti ya People Day na gatheti ya The Standard rogano ro page one rogano ro rigaine ne deputy president Muhagure Rigathi wa Gachagua ni aragwetete kaudu muthenya wa ira igogona ine ria kanitha kia Bull County akoiga ni wega Kenya ru maturie maru mahoire president William Ruto no aracoka araikia kaudu kangi aroiga Kenya ni mahoire president nigetha president ahote gukorwo akiromboya maundu maria mahinyite mwingi hinde Deputy President Muhagure ni aroigite a Kenya ni matindikitwo muno ni undu wa magoti maria thirikari thiite na mbere na kumagathikira. A Kenya ni matindikitwo muno ni undu wa mitaratara ya ugima wa mwiri iria iyogomete kana oneka hagukana. Aroiga a Kenya mena mathina maingi ni tore president Ngai amuhe ugi wa kuromboya maundu maya. Na andu aingi makambia gutaura miario ya Deputy President Muhagure. Angĩ maroiga hihi no gũgĩkorwo nĩ gũcenjetie rwario akambia kuoneka akienda kwaria miario hana tare ya thayo. Angĩ makoiga gaka no kaundu ga gũtheca president na njĩra hithanie. Macio nĩ maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ gatheti icio cierĩ. Gatheti ya Daily Nation, our turn to it, nĩ ihinda ritũ rĩa kũrĩa tau na gatheti nĩ gatarĩria nĩ marĩa me thirikari-inĩ mararĩa gũtarĩ gathonio na oro na kamwe. Ne kuria heto ne kuhibita gatheti Kenya be na gatheti ino ya Daily Nation. Our turn to it. President William Ruto kuri Januari 5 mwaka wa 2023 nio kuririkana niwe watwirite ati thirikari yake nirenda guthondeka kamiti ya guthuthuria kiria gietagwo hindi state capture. Na president hindi no igite ati ya Kenya maundu maya ni makahithuranio maundu megi ng'ano cia kugegania ati na hindi ne tugakorwo tukimenya maundu ma ungumania munene uri ukoretwo githie na mbere guko bururi-ini. Ona hindi ya campaign president no igite ati uhoro wa kamiti ino no amigwetaga uhoro wa kamiti ino ya state capture. Ona hindi no igite ati mweri ndugathira igira gitini atamurite kamiti ino ya state capture oigite thiku 30 itigathira na kiugo kandarathi koretwo ikiheanirwo mbeca kandarathi cia mbeca cia muingi ire ikoretwo ikiheo andu kiumbe na andu aya magaikorwo ni menyitire honge cia githirikari kwinyitira na kwigwatira honge cia githirikari nigetha mundu egune we mwenyewe. Giki nikio gitagwo state capture.
no arikia guthurwo President William Ruto nĩoigire ena maũndũ maingĩ mũno na akiuga kamĩtĩ ĩno ya gũthuthuria maũndũ megiĩ state capture atĩ no ĩgirie arute wĩra wa gũthondeka uchumi na akiuga maũndũ ma uchumi nĩ mahagũkĩte koguo nĩmo maũndũ ma bata marĩa mekwamba kũrũmbũiyo mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga thikũ 30 iria ciĩranĩirwo rĩu nĩ ikinyĩte makĩria ma thikũ 770 tũtirĩ tuona ũhoro wa nyamũ ĩno yetagwo state capture commission no mũno makĩria ona ũhoro wa ngukumio ĩrĩa twerĩtwo rĩu ndwaragio no mũno gũkoneka arĩa maragia horo wa ngukumio hindi yo no gukorwo maragia tondu tio mariaga riu makirite ki tondu no kuria mararia ngatheti ino rega gutire mugambo uraigwika kiria tukiraigwika no tunua tugitanuka tau hindi ria a Kenya aria angi no gukaya marakaya a Kenya no guthineka marathineka ni undu wa maundu maingi maria maroneka matarathi uria kwagiriire muthenya wa muthi ngatheti ino riroiga project ta inyanya nene cia thirikari ya Kenya Kwanza ni project ciina mathina na ngucanio nyingi ni undu wa kiria gitagwo conflict of interest maya ni maundu monanagia uhoteku wa ngukumio imwe cia project ikoneka igithie kuguna family ya President William Ruto imwe kwemwe family yake kaguneka na njira ya imwe kwemwe muhiano mukawa wa President William Ruto witagwo Western Hotel na kambuni yake ya insurance itagwo Amaco Insurance ni imwe cia kambuni iria ikoretwo ikiheo kandarathi ndugu cia githirikari ngatheti ino ni roiga ati mukawa wa Western ukoretwo kiumbirirwo kandarathi cia githirikari okomhindira William Ruto o ire wathani kuma hindi iria ikarire giti mwaka wa 2022 mukawa uyu ukoretwo ukiheo kandarathi nene cia githirikari ni gutwikaga ati mutumia wa President witagwo Rachel na mwari wake witagwo Sharina ati nio mena shares iria nyingi mukawa-ini wa Western na oho gugacoka gukirwo ati President William Ruto niwe director wa mukawa uyu na angigikorwo director ni gukiuga we ni mwandikwo thiini wa mukawa uyu Ritu Ruto ngatheti no rega ena shares 15 na 13 na Kesharin ena 10 kana shares 10 na 13 oho gwatwika ati kambuni igitagwo Matini ena shares 539 thiini wa mukawa uyu wa Western ino kambuni ile Matini Ritu Ruto gwatwika ena shares 6 na Kesharin Ruto agatwika ena share imwe kambuni ya Dubai itagwo Premier Group Holdings ni kuratwika ena shares 3 thiini wa kambuni ino dagweta itagwo Matini hade kandarathi iria hithuranitio thiini wa portal ya mohoro ma muingi iria itagwo Public Procurement Information Portal Western ni kuroneka ihetwo kandarathi 37 cia githirikari muhiano ministry ya ICT nioigire ati irio ciothe iria ciarĩagwo hindi ya kigomano gia Connected Africa giki kiari kigomano kia mweri wa kana na mweri wa gatano irio ciothe na kiria giothe kianyuaga ni gwacokete gutwika ati ikwendio ni mukawa wa Western na thirikari niyo yacokaga kuriha biro yothe mugeni wa gitio thiini wa kigomano giki kuratwika ati kiahetwo irio ciothe itwarwo ni mukawa wa Western mugeni wa gitio ari President William Ruto mwenyewe tuthie kwa Amaco Insurance ngatheti no rega family ya President ena shares 190 thiini wa kambuni ino ya insurance ya Amaco family ya President shares yao ni kugerera kambuni itagwo Yegen Farms shareholders a Yegen Farms ngatheti no rega ori genere Ruto emenda Chanin Ruto riu ino Amaco ni hetwo tenda cia mamilioni ma mbeca ni honge makiria ma 10 cia githirikari na ici ni tenda ikoretwo ikiheo kambuni ino ya insurance ya Amaco o kuma mwaka wa 2022 guku Amaco ni gutwikaga ati uria we shares nyingi ni muruna na murata wa miaka mingi wa President witagwo Cyrus Kibet Simatwo no yo Simatwo kuri mweri 15 mweri wa gatatu President ni acokire kumwamura agitwika chairman wa Digital Health Agency ruru ni ruhonge rwehokeirwo maundu ma ugima wa mwiri guko bururi-ini ngatheti ino ni roretie Simatwo kana haha hena conflict of interest atena shares ino wa kambuni ya insurance riu ningi ni acoka gwikio maundu-ini megi insurance ya ugima wa mwiri wa mwingi bururi-ini wa Kenya akorio kana giki ni kiundu kingirehe kiria gitagwo conflict of interest Simatwo agicokeria ngatheti ino na njira ya email nioigire acage kiundu gikurehe conflict of interest tondu ati ni arikitie guthenga thiini wa kambuni ino ya Amaco no agicokia email acoketie na email iria official ya kambuni ya Amaco ngatheti ino ikigia na nganja irathie kurora maritwa thiini wa registration ya makambuni irakorire ritwa ria Simatwo riri oho na ni umwe wa aria mena shares nyingi thiini wa kambuni ino ya insurance ya Amaco ngatheti ino raiga gutiri undu ucenjetie ario thiini wa kambuni ino ya Amaco uguo ni kuga kana akiuga ati ni oimite kambuni ino ya Amaco ngatheti ino raiga giki ni kiundu kironeka gitiari kiundu kia makiari kiundu kia maheni maya ni maundu mena urito kuona ati Deputy President Rigathi wa Gachagua akihagurwa rera gwatia na kambuni imwe iria igukoretwo ikigunika na mawira ma githirikari Mwengi Mutusi ona gutwika ndahotire kuonania undu uyu wega noigaga ati kambuni itagwo Crystal Kenya ni agent ya kambuni itagwo Shobika Impex iria kuratwika ati nendaga negathinikirerio nigetha iheo tenda cia wendia wa neti cia mosquito ruhonge-ini rwa KEMSA
haha ona kambuni no gugituikaga ndiaheirwo tenda iyo no ni wona giki ni kiundu kiagiranitio gugituika ati ni kiiganu kuingatithia deputy president no gathiti no raiga maya ni maundu makoretwo magithie na mbere na magathie na mbere na njira ndikiru muno hindi ya uheani wa tenda no ya mosquito net global fund kiria ni kihonge kana ruria ni ruhonge rwa thi yothe ni rwakanjire tenda icio thutha wa kumenya ati kambuni iria ciakinyanĩire kuheo tenda ati ni ciakoretwo igaikio nja nigetha kambuni itikinyanĩire icoke gutuika nicio ikuheo tenda ino hindi iyo nirio PS mwa public health wetagwo Josephine Iburu acokire kubutwo wira na bodi ya KEMSA ni acokire kubunjwo iri yothe CEO wa KEMSA wetagwo Terry Ramadhani nake ni acokire kurugamio wira nowe Iburu akĩingatithio biũ Ramadhani uyu warĩ CEO wa KEMSA acokire kwambatĩrio ngathĩ agĩtuo barothi wa Kenya bũrũri-inĩ wa India tume hau kuri Novemba 23 CEO wa kamiti ya gukumio guko bũrũri-inĩ Twali Mbarak nĩoigĩte atĩ ya Kenya nĩ mathiĩte hathara ya makĩria ma ciringi bilioni 30 kandarathi-inĩ ya ngungo ciĩgiĩ maguta ma thararĩ kana ũgũri wa maguta marĩa metagwo ma kũruga ma thararĩ hĩndĩ ĩyo DCI kũratuĩka no mathuthuragia gĩcanjama gĩkĩ kĩa ũici ũyũ mũkaru thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa gĩthirikari kũngĩkinya atĩ honge igĩrĩ cia gĩthirikari nĩ irathuthuria ũndũ ũmwe cierĩ ũritũ ũthiaga kũrĩ rũhonge rũrĩa riboti ya ũici to yambĩte gũtwarwo haha niho hacokire gutuika ati maundu maya macokire kwererwo ni DCI EACC igikirwo yeherere tondu DCI ona no mathuthuragia maundu maya kuri Julai 30 CEO wa rũhonge rwa KNTC witagwo Pamela Mutua mena andu angi ni macokire guthitangwo na maundu maya ma ngukumio hindi iyo nirio gwacokire kumbika kana kumbuka uria mitaratara yothe ya procurement mitaratara ya uguri wa muingi ni gwacokire kumenyaka uria yathioretwo nigetha kambuni itagwo Pama Holdings iyo kandarathi ya kurehe maguta ma ciringi bilioni 2.5 riu Pama Holdings ni kambuni ya Mĩrĩ wa Mbũi Mĩrĩ wa Mbũi niwe chairman wa rũhonge rwa ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ rwĩtagwo Communications Authority kana CA kuri mwaka wa 2021 Wambũi na mũirĩtu wake nĩ mathitangĩtwo na wagi wa kũrĩha magoti ma ciringi bilioni 2.2 no President William Ruto aingĩra wabici-inĩ macira macio mothe nĩ macokire gũteo thutha wa mĩeri ĩigana ũna mateirwo mweri-inĩ wa Januari mwaka wa 2023 thutha wa mĩeri mĩnini kuma macira macio mateo kambuni ĩno nĩyo yacokire kũheo kandarathi nene ya maguta maya ma thararĩ na kũratuĩka to kambuni ĩno ya Palma yaheirwo kandarathi ici KNTC no yacokire kũhe kambuni ingĩ kandarathi cia kũrehe maguta na kambuni ingĩ ikĩheo kandarathi cia kũrehe maguta mboco ndũma na mũcere kambuni iria ingĩ ciahetwo wĩra nĩ kambuni ĩtagwo Chama Holdings hena kambuni ĩtagwo Enterprise Supplies Limited na hena kambuni ĩngĩ ĩtagwo Evertech Trading Company no he ũndũ ũmwe wa kambuni icio ciothe ndagweta ngathĩti ĩno rauga kambuni icio ciothe no cia Mĩrĩ wa Mbũi ũguo Mĩrĩ wa Mbũi aheirwo kandarathi cia hakuhĩ ciringi bilioni 7 na ahetwo kandarathi ici kũhĩtũkĩra kambuni tofauti ici nĩ kambuni kana nĩ kandarathi ahetwo nĩ rũhonge rwa gĩthirikari rwĩtagwo KNTC kũratuĩka yaheanaga kandarathi ici hĩndĩ ĩrĩa thogora wa maguta ma thararĩ warĩ igũrũ mũno bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ gwatuĩkĩte atĩ maguta maya marenda marehwo me maingĩ nĩgetha thogora ũyũ wa maguta ũcoke gũtuĩka nĩ wacoka thĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ gwatuĩkaga atĩ wagi wa maguta gwatuĩkaga maguta matironeka na nĩ gwatuĩkaga wagi wa maguta gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩatũmaga bei ĩrũge mũno nĩ kuonekaga maguta mangĩingĩha thoko-inĩ hihi bei ĩno yahota gũkorwo ĩgĩcoka thĩ KNTC nĩ rũhonge rwĩ rungu rwa ministry ya wonjoria hĩndĩ ĩyo minister wa wonjoria arĩ Moses Kuria no tathikĩrĩria haha kambuni ĩngĩ yahetwo wĩra o ũyũ wa kũrehe maguta ma thararĩ nĩ kambuni ĩtagwo Invest Africa kũhĩtũkĩra njahĩrĩra yayo ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩtagwo Shehena Commodity Limited ĩno yaheirwo wĩra wa ciringi bilioni 1.2 kambuni ĩno ya Invest Africa kũrĩ mweri wa gatano mwaka wa 2023 nĩ yacokete kũgũra 35% stake thĩinĩ wa kambuni ĩrĩa yũĩkaine mũno guoka nĩ ũthondeki wa betri ĩrĩa thondekaga mahiga ma toci kuma oro tene kambuni ĩtagwo Everready oho rekodi cia registrar wa makambuni nĩ ronania atĩ kambuni ĩno ĩtagwo Invest Africa no yo nyene kambuni ĩtagwo Smith and Gold nĩ kambuni ya Moses Kuria ĩno Smith and Gold nĩyo kambuni ĩrĩa Moses Kuria ahũthĩrĩte hĩndĩ ĩrĩa aheagwo wĩra wa gwaka stadium mwaka wa 2017 Imagine Capital Holdings ngathĩti ĩno rauga ĩna shares 700 thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Moses Kuria ĩno ĩtagwo Smith and Gold nake Moses Kuria gwatuĩka ena shares 300 mũrũ wa nyina wĩtagwo Alois Kinyanjui onake ena shares 300 stadium ĩno Moses Kuria ahetwo gwaka o mwaka wa 2017 nĩ stadium ĩtagwo Karato Stadium kũrĩa mwena wa Gatũndũ na waki wa stadium ĩno ngathĩti ĩno rauga nĩ ta warũgamire ĩno nĩ project ya ciringi milioni 259 ũthuthuria he hĩndĩ wekĩtwo nĩ mbunge na ũthuthuria nĩ wonanĩtie atĩ wĩra ũrĩa warutĩtwo thĩinĩ wa stadium ĩno ndwaringanĩte na mbeca iria ciarĩhĩtwo tondũ kambuni ĩno ya Moses Kuria ĩno ĩtagwo Smith and Gold marĩhĩtwo ta gĩkĩro gĩa 40% ya project cost no nao marutĩte o wĩra gĩkĩro gĩa 20% maũndũ maya mothe
nä maå ndå maratarä nginya å rä a må tumia wa David Ndei nake kambuni iria ihetwo kandarathi cia ũgima wa mwĩrĩ maå ndå maya magatarä rio ngathĩti ĩno raiga it's our time to eat atä nä ihinda ritå rĩa kũrĩa tautau gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation rĩu Raila Odinga ngathĩti ĩno raiga nĩ yumĩrĩtie ta mũndũ ũrĩa wĩ wa bata mũno thirikari-inĩ ya President William Ruto. Raila nĩwe ũhoreretie maũndũ thirikari-inĩ ririkana ĩno nĩ thirikari ĩkoretwo na ndĩndĩkano nyingĩ mũno na nĩ ũkũririkana kĩũndũ kĩrarĩ kĩnene kĩa mĩrũrũngano ya Gen Z maũndũ maya mothe maroneka kamahorereirio nĩ Raila Odinga. Maũndũ nĩ macenjagia muno ati Raila riu niaroneka karo anyitiriire thirikari ya President William Ruto ririkana kaundu kariho mwaka wa 2023 thutha wa ithurano Raila nioigite ndagakura na President William Ruto no Raila niacokire gucenjia thutha wa miario iria yaciarite kamiti ya NADCO na gutuika mendekithia ma kamiti ino maigitwo muhohio matire maroneka magekinyanira riu nginya Raila niamuritie andu gukorwo me thirikari-ini ena andu aria manyitiriire ministries cia bata thirikari-ini ya President William Ruto na nikuratuika no arathie na mbere na gutindika maundu nigetha athie na mbere na kugairwo keki nene muno makiria thiini wa thirikari no Raila akienda kuhingica andu no akoretwo akiuga ati ODM irio thiini wa mung'ethaniro ati tondu matire maragia na agreement na thirikari ya President William Ruto kana kiama kia UDA. Raila nioigaga ati matire na agreement o yothe na kiama kia UDA na ngathĩti no igathi na mbere na kuga kaundu Raila akoretwo akiuga ati Raila akoiga ni kuhotha mahothiire thirikari ya President William Ruto ataramu kana experts akumuteithiriria korwo Raila ndari thirikari-ini ngathĩti ino raiga ona deputy president Rigathi wa Gachagua ndangĩrahagurirwo no president ena ucamba wa kuhagura na kuingatithia Gachagua kuma thirikari-ini ni undu wa gwikorwo me hamwe na Raila Odinga. Ngwatanĩro ĩno ya Raila Odinga na President William Ruto nĩyonekanire wega mbunge hĩndĩ ĩrĩa Gachagua aingatithirio nĩ mbũtũ ya William Ruto na Raila Odinga manyitanĩire kũrĩa mbungo ne mũno ataramu nĩ maroiga atĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa ngwatanĩro nene gatagatĩ ka President William Ruto na Raila Odinga. Dr. Martin Olo nĩ mũtaramu wa maũndũ ma gĩsiasa nĩ aroiga atĩ President William Ruto nĩ kuona onete gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩmũhutatĩire ona hagakinya handũ President William Ruto akona Mount Kenya ndĩkamũikĩria kura na nĩkĩo ena bata mũno na ngwatanĩro ya mwena wa Western na mwena wa Nyanza na Raila mĩbango-inĩ ĩno yothe na Raila agagĩcoka gũtuĩka mũndũ wa bata mũno kũrĩ President William Ruto. Raila na njĩra nguhĩ aroka kuoya ithenya rĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya kĩrĩa kĩroneka gĩtikahe President William Ruto kura ithenya rĩu rĩroka kuoywo nĩ Raila Odinga. President Ruto nĩoĩ kũingatithia Gachagua kuma thirikari-inĩ gaka nĩ kaũndũ ge kũng'ũrĩkia andũ a gĩcigo kĩa Mount Kenya no nĩ kũroneka William Ruto ndaramaka nĩ ũndũ wa mang'ũrĩ ma Mount Kenya vatane Raila akorwo mũkenu na Raila akorwo mwena wake nĩ arona Raila mwena wake maũndũ mothe no makorwo me sawa tayari andũ na Raila nĩ mambĩrĩirie kũhutĩrĩria makoiga nĩ magakorwo mena ngwatanĩro nene na President William Ruto tũgĩkinya mwaka wa 2027. Oburu Odinga mũrũ wa nyina na Raila Odinga no ngĩigua kĩario ũyũ umenye nĩ Raila ũraria. Oburu Odinga nĩ aroigĩte atĩ hatirĩ ũtiganu wa kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ODM na koiga no magĩe ngwatanĩro nene tũgĩkinya mwaka wa 2027. President William Ruto nake mwena wa Nyanza ica ikuhĩ nĩ aroigĩte atĩ manaruta wĩra na Raila Odinga hau kabere na koiga no makorwo me hamwe nginya thikũ tũroka na ngathĩti ĩno roiga wĩharĩrie ngwatanĩro ya Raila Odinga na William Ruto tene nĩ tene kwanja mũno Raila kũngĩkinya atĩ nĩ aiyũkia gĩtĩ kĩa ũhotani thĩinĩ wa AU. Ngwatanĩro ĩno nĩ gũtwarwo gĩkĩro kĩngĩ na nĩ ngwatanĩro ĩgagĩkorwo nene mũno makĩria. Maũndũ nĩ hĩndĩ mareiga na Raila na William Ruto magakorwo me hamwe mũno tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno no ririkana K Pipes and Fitting Center nĩ kambuni ĩhotanĩire guoka nĩ wendia wa indo cia mĩako gũkũ bũrũri-inĩ na gũkũ ũragũra indo ciothe ta mĩvaivo ya maĩ matheru maĩ ma gĩko no mendagia matangi ma maĩ marĩa thaa ici ũrenderio na bei ya ofa na indo ciothe ũngĩbatara cia mwako nginya thimiti na tairo indo icio ciothe no cione kũrĩa gwa K Pipes. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya Daily Nation andũ nĩ makoretwo makinyitwo mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ ona gũtuĩka President William Ruto hĩndĩ ciothe nĩ akoretwo agĩkana akoiga maũndũ maya ma andũ kũnyitwo mĩgwate atĩ matikoretwo mekuo. Andũ aingĩ arĩa manyitĩtwo mĩgwate ona matimenyaga kũrĩa mahithagio tondũ maita maingĩ makoragwo mohetwo moko na makohwo maitho angĩ magathiũrũrũkio nĩgetha macoke gũteithio mbaũ no andũ nĩ marekwĩrĩra atĩ matwaragwo kũndũ kwĩ hakuhĩ na Red Hill Road kana Limuru Road na kana na harĩa Northern Bypass hena andũ mena mwĩkũĩro ta ũcio. Handũ haha kũratuĩka atĩ haha makoragwo magĩtwarwo nĩho he nyũmba kana rero ĩrĩa macokaga kũhingĩrwo na magacoka gũtũngio mĩnyamarĩko ya mĩthemba yothe. Andũ arĩa mananyitwo mĩgwate nĩ makoretwo makiuga nĩ matũngagio ruo matangĩhota gũtarĩria ona amwe marĩkia kũnyitwo mĩgwate ona matihotaga kuma kwaria. Andũ nĩ moigaga atĩ nyũmba ĩrĩa matwaragwo nyũmba ĩ kũndũ gũtarĩ kĩndũ kĩngĩ o tiga mĩtĩ nĩ ta nyũmba ĩ mũtitũ-inĩ, kuoguo ona ũngiuga mbu gũkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩgwĩtĩka wĩ handũ wĩ ika.
andu othe kuratuika ni moigite ati meguku ni mahuragwo bana ndi tutari bana ya kiurago na makaigwo matari nguo na ho ni macoka kuherithio na njira ya kumwo irio na makoimwo mai mundu ta Bob Jagi anyitwo acokire guteo tigoni mathaa ma utuku ahithitwo thiku 32 thutha wa kunyitwo migwate ni andu mari na mecinga ya gotora na andu makimunyita ni mehumbikanitie uthio kuma area no dagweta handa Red Hill Limuru Road handu hau ugo Northern Bypass gathitio ni roiga ginya kumutwara guku tatigoni atetwo ni kindu ndagika 23 ugeire barabara ya Limuru Road na Jagi ni oigaga ati aigitwo karumu kanini muno kaigana koro na koiga ati aigitwo tiri-ini thimiti-ini handu hahehu na aigitwo thiku cia mbere igiri na mavengo na koiga thiku icio igiri gutire mundu wa mwariirie aikarite mwena mavengo ahumbikitwo maitho na koiga thiku icio igiri gutire mundu wathire kumwariria ndaheirwo irio na ndaheirwo mai na gaka ni karumu gakire na nduma na ningi ona ni oigwa ni akihumbikanitio maitho ni oigaga ati aruto karumu gaka ngari yacokire guthie kumute ndagika itiakirire 30 agicoka guteo barabara utuku na thianga na maguru niguo acokire kumira police station ya kuria Tigoni angi mana nyitwo migwate ni Aslam na Jamil Longton aya kuratwika matia igitwo menyika toguo ndoiga Bob Jagi igitwo ika aya maigitwo rumu na rumu iria maigitwo makorire kwari na andu angi na ni maroiga maikio karumu gaka maigitwo ni makorire andu guku maikarite kaida ka mieri 3 mahithitwo ona we Longtons ni macokire kurutwo utuku magithie magitio Red Hill Red Hill ni hakuhi muno na giri no ndakorwo ndatariria na gathiti na gatariria maundu maya mothe turi o hau mwikwirwo munene wa njuragano cia Isiri ni arethwo uyu ni orekwirwo ati ni oragire mutumia mwihwa na mwari wake borithi maroiga mundu uyu uretwo Hashim Dagane Mohammed ati niwe wahenereirie Waris Daud nigetha acokia murage na agicoka kuraga kairitu gake na mwihwa wake kana nisi yake borithi maroiga uyu Hashim niwe wari na ngari muthemba wa Nissan Note iria yacokire kuoya mwiritu uretwo Amina Abdirashad uyu no wa miaka 23 niwe Nis na kairitu ka uyu woragitwo karetwo Nusaiba Dahil ka miaka 12 ngari ino yacokire gukorwo itetwo wa Kulima Market mwiri wa Nusaiba wakorirwo Bahati Makadara wa Amina ugikorwo Parklands naguo mwiri wa Daud ugikorwo tetwo Machakos utari na moko na momoko macokire gukorwo matetwo South Sea he mwikwirwo urethwo na kuratwika ona huthagira license ya rikitie kuhitũkwo ni mahinda maundu macio mothe ni maundu me ngathiti-ini ya Daily Nation ngathiti ya The Standard. Deputy President Muhagũrĩre Gathwa Gachagua nĩ ararĩ kanitha-inĩ mũthenya wa ira rĩrarĩ igongona igemu na igongona rĩrarĩ na nyĩmbo iria ironekana ta nyĩmbo irarĩ na ndũmĩrĩri nditũ ndũmĩrĩri ihithanie Gachagua hamwe na atongoria arĩa mararĩ nake hamwe na acirika nĩ marainĩte nyĩmbo ta rũrĩa rugaga ũhithe o harĩa thũ itangĩnyona na maracoka maraina rwĩmbo rwa wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ nĩ nyĩmbo ciĩna ndũmĩrĩri ya bata kũrĩ Gachagua ũrĩa thaa ici ũgũ wĩna mathĩna kĩhĩri na mathĩna make mahota gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũrita kiumia gĩkĩ na Gachagua ngathĩti no rĩga nĩ mũndũ wĩna thũ nyingĩ ũteti-inĩ ũguo nĩ ma no ahoe kũhithwo harĩa thũ ici itangĩhota kũmuona nĩ mũndũ ũritũhĩirwo nĩ thabarĩ mũno ta kiumia gĩkĩ kĩahota gũkorwo gĩ kĩritũ koguo no akorwo akĩina atĩ thabarĩ-inĩ ĩno ona yaritũha nĩ wega gũthiĩ wĩhokete mwathani Gachagua we akĩaria nĩ aroigĩte atĩ andũ mathiĩ na mbere na kũiga thayũ na aroiga mbara ciake nĩ arehoka atĩ nĩ igũgĩkorwo igĩkinya mũthia no haha nĩ aracokire aragweta ciugo cia bata koiga Kenya mahoere President William Ruto nĩgetha Ngai amũhe ũgĩ na ũmenyo wa kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri ũyũ Gachagua akiuga atĩ kwĩna mathĩna maingĩ ma ngarama ya mũtũrĩre mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ ĩthiĩte na mbere na kũgĩa na mathĩna na kũhotoma na mũno akoiga Kenya mena mathĩna tondũ nĩ magũthĩtwo magoti maritũ Gachagua kiumia gĩthiru nĩ aroigĩte mũndũ ũrĩa ũmwakĩirie mĩaki na akamũrehera mathĩna maya mothe ti mũndũ ũngĩ nĩ President William Ruto mwenyewe no ira aroiga mũhoerei onake no aroigĩte ahoerwo nĩ ũndũ wa macira make marĩa me igoti-inĩ na aroiga o ũrĩa kũrĩthiĩ andũ maikare na maige thayũ Gachagua nĩ okĩrĩirwo mũno nĩ thirikari yothe thutha wa kũhagũrwo nĩ mbunge cierĩ no mũno gũkoneka ũrĩa ũtaramwenda ũrĩa ũramũtindĩka mũroretie na njane President William Ruto President Ruto we etũrũkana muthenya wa Friday muthenya wa gatano kiumia gĩthiru nĩ amũthecete na mĩario akiuga gũtirĩ na ihinda rĩa mũndũ wa gĩciaca cia mũgayũkano na maũndũ megiĩ ũkabira ihinda-inĩ rĩu ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga Gathwa Gachagua nĩ ahanyũkĩte igoti-inĩ rĩa appeal na arenda igoti rĩrĩ rĩa appeal rĩrũgamie macira merĩ marĩa me igoti-inĩ inene maya marĩ macira ma kweheria mũkana wa Kithure Kindiki gũtuĩka atĩ no akorwo arĩ deputy president mwerũ wa bũrũri wa Kenya reke tũkinyie hau